Counseling a certain family for 3 good years, and they are well people, well people. Lakini shida zile ingine zinakuja, mtu hashughulikii na familia, anaona mambo yale yanatokea, but they do not open up to each other. Anakosa rafiki wa kunena naye. May God give us Gershon as a blessing in the first step that we can move forward. Mwathani e hamwe na ithuĩ. Rĩmwe ũhoro wa kũrwo nĩ hinya, rĩmwe nĩ ũndũ wa biacara gũthũka, rĩmwe nĩ wĩra rĩrĩa waritũha mũno, rĩmwe nĩ mũndũ wa kwaga wa kwaria nake, rĩngĩ ũtũraga wĩnyitĩte rũthĩa ona ũkaroraga na thutha. That will not help you. We are told, when you look back and think of the challenges that you have come through, na ũrĩa mathĩna marĩa ũgereire macio matigũgũteithia, no ũrĩa ũgũgũteithia nĩ Ngai na gũtuĩka a positive thinker that you can overcome any challenge, any problem. If Moses had not found such a safe place, maybe the ministry we always appreciate, ũtongoria wake kũrĩ ciana cia Isiraeli, ndũngĩonekire ona tũtingĩwonete, no akĩona kĩande gĩa kũrĩrĩra nĩ ũndũ nĩ athire na akĩra mũndũ ũgwĩtwo Jethro problem iria enacio. Remember also, in Exodus chapter 18, we also see Jethro following his son-in-law. Rĩrĩa mwĩrire akĩona ũrĩa atitikanĩtie ũhoro wa rũrĩrĩ rũrũ rwa Isiraeli nĩ moimire Misiri na arenda gũthikĩrĩria atĩ ona gĩkombe gĩacarũkio nyũmba, itumbĩ rĩora, ngũkũ yahuria mũgũnda, nowe ũrĩthikĩrĩria macira macio. Akĩmwĩra, mũriũ, nĩ ũkwĩyũraga na no gũkorwo na mathĩna mamwe twĩnamo na mawĩra-inĩ as ministers nĩ lack of delegation. And Moses was advised by his father-in-law, "You have to delegate. Yes, keep people in groups. Waweke yule anaweza ongoza watu 10, awachukue hiyo sehemu." Okorwo nĩ kũrĩa kũngĩ taguo agathiĩ akĩbanga wera, akĩbanga wega wĩra, na Moses agĩ succeed. No ũkorwo na gũ succeed kũrĩa twanaremwo nĩ kwaga lack of delegation, lack of listening to one another, because sometimes we listen not to understand, but we listen only to answer. And this is one of the major problems we experience. You find somebody coming for counseling, and when he comes, akimaliza unampatia answer, na labda hakuwa anataka hiyo answer, alikuwa anataka kusikizwa. Ũngĩarendwo kwĩitũrũra, eitũrũre, eitũrũre. I remember when one time in office, somebody came and he told me, "I don't want an answer, I want you to listen to me." Na nimwambia, "Si wewe ni ndugu?" Akamwambia, "Achana hiyo ndugu, kwanza nikisikilize." He talked almost 2 hours. Akaniambia, "Sasa niko sawa." Nikamwambia, "Tuombe." Akaniambia, "Hapana, nipe ruhusa niende." Nikamuuliza, "Kwa shida ni gani?" "Sina mtu wa kunisikiza." Nĩ arenda kwaria no ndarahota, gũtirĩ mũndũ ũramũthikĩrĩria. Ngimu, "What are we going to do?" Akaniambia, "Niachie hiyo ingine." And I tell you, even today he is a very strong minister, very strong and very active, na tuonana nĩ akenaga atĩ nĩ ndamũheire kĩande nĩ ũndũ wa kũmũthikĩrĩria tu. What are we going to do? The challenges are there, the ones we are experiencing. Yes, we are the church, but we are still the world. We are the people there doing business, and there are people coming to church to encourage our members. How are we going to handle when things become very difficult? Where are we going to get our Jethro to listen to us and to give us hope, to give us direction? That time is this, that you have all the knowledge and strength to move on. But kuna mashida hapa na pale. Nikio Mwathani Jesu akĩaria oigire atĩrĩrĩ, ũkani kũrĩ niĩ inyuothe mũtitikĩte mĩrigo mĩnene na nĩngũmũhurũkia. Oyai icoki rĩakwa, nĩ ũndũ nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku, na ngoro cianyu nĩ irĩhurũkagio. Na noho mũndũ ũgwĩtwo Augustine oigire, "Our hearts are restless until they find rest in God. There is nowhere else." Wadugu na wadada, hatuna nafasi ingine bila kumtegemea Mungu, kumtegemea Mwokozi, kwa sababu huyo ndiye ako na jibu, ndiye ako na jibu. Hakuna hata familia, many, many families are suffering. Yes, because sometimes none trust another. Kila mtu anafikiria mambo mengine. Ukienda hata kwa biashara, unaona shida zile ziko huku. Ukienda hata wale wameajiriwa, they always threatened to be sacked kwa mambo yale yanaendelea. Na shida zikiwa namna hiyo, ikiwa your son is employed, ako na shida, wewe ni una biashara haiendi vizuri, ukiwa pahali pengine you are threatened, na mnakuja kama family nyumbani, then who can help one another? Nyote mko wagonjwa, who can help one another? Ukisikia huku labda ni matusi tu na neno, afadhali ukisikia utajibu, afadhali unyamaze. Sometimes you can throw a word iende iwe kidonda, like throwing a stone kwa maji, haiendi juu, inaenda mpaka chini na inakaa huko chini. Ukisikia utaongea, think what you are telling your colleague, your spouse, your children, kwa sababu unasikia wengine wana mambo yanatoka ndani yao ikiwa ni ya uchungu. Na ndipo Yesu Kristo anasema, ukiwa na shida mpelekee. Have faith in God and trust God that he will take you through. Moses alikuwa amefika mwisho. Hata wewe unaweza kuwa umefika mwisho, lakini Mungu anakutegemea, anakugojea. Labda ulitoka kwenu ukaenda Nairobi kufanya biashara na inafilisika. Unasikia uoga kurudi nyumbani ukiwa hana pesa, hana chochote. What are you going to do? We have to open up. A friend of mine, mtoto wake alienda masomo Ulaya na akakaa miaka 4, akafikiria labda atakuja akiwa na degree, lakini wakati alienda akamsihi aje arudi nyumbani, he only came with a small bag ikiwa kwa mabega yake, hakuna chochote. Mzazi wakati alifikiria na kuona vile alivyo, hakukaa miaka 3, alikaa labda mwaka mmoja akafa kwa shida zile. If we are going through that, who will help us unless Mungu atusaidie? Wadugu na wadada, Wakati ni huu, Mungu ako karibu pamoja nasi, na ndipo mwandishi wa Zaburi anasema, nĩngũtira maitho ndorereirie na igũrũ, ũteithio wakwa ũngĩkiuma nakũ? Hatirĩ nganja no umire kwĩ Ngai. Ndigũteithia tondũ no gũkorwo na niĩ ndĩna mathĩna makwa, na woka ũgũka kũnjigĩrĩra mangĩ na manjagithie toro. Rora na igũrũ weterere Ngai, ũcio nowe ũtangĩgũtiganĩria, ũcio nowe ũrĩtwaranaga nawe, ũcio nowe ũngĩgũthikĩrĩria o thaa ĩrĩa ũngĩmwĩta. Tũtigakue ngoro ũrĩa gũikaire, bũrũri waikara ũrĩa waikaire. We are men and women of faith that at the end of day will emerge victors. May the Lord help us, may the Lord give us strength, and also renew our hope. Let us pray. Our God and our Father, we are grateful. We thank you for calling us at such a time like this. Lead us and also fill our hearts with hope, renew our commitment to you, that you are our leader, you are our Savior. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Amen. Asante sana. Sasa wakati huu tutaomba familia waweze kukaribia ili tuweze kuwapokeza kwa Mungu kwa hali ya maombi. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine. Wachungaji na wazee, usinipite Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipi kiti chako cha rehema na kitazama magoti napiga pale, nisamehewe Yesu, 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 unisikie unapozuru wengine. Ministers, tuinue mikono tunaposoma haya maneno. Thutha wa maũndũ macio ngĩrora ngĩona atĩrĩ, gwĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno gĩtangĩgereka nĩ mũndũ, kĩa andũ moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ ciothe na marĩ na mĩhĩrĩga yothe ya nduka ciothe ona mĩario yothe, marũgamĩte mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩrĩa kĩa ũthamaki na mbere ya Gatũrũme, mehumbĩte nguo njerũ ndaya na mena makĩndũ moko, na nĩ kwanĩrĩra managĩrĩra na mũgambo mũnene makoiga atĩrĩ, kũhonokania nĩ kwa Ngai witũ ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũthamaki na gĩa gwa Gatũrũme. Nao araika othe nĩ marũngiĩ mathiũrũrũkĩirie gĩtĩ kĩu gĩa ũthamaki Na magathiũrũrũkĩria athuri arĩa o nao ciũmbe iria inya i muoyo, nao makĩgũithia thĩ na mothiũ mao kũu mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩu gĩa ũthamaki, magĩthathaiya Ngai makiuga, "Ameni, kĩrathimo na riri na ũũgĩ ona ngatho ona gĩtĩo ona ũhoti ona hinya irotũra na Ngai witũ nginya tene ona tene. Amen." Tuthiĩ na mbere na kũhoya. Mwathani, we ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ, we ũikũrũkagia tha ciaku igoka igakinyĩrĩra andũ arĩa matarĩ na kĩhurũko, arĩa mathĩnĩkĩte ngoro na makanyamarĩka nginya meciria, arĩa mena ciũria nyingĩ itarĩ na anja, arĩa magũcũthĩrĩirie na rĩmwe makoria ũrĩkũ ũkaga nĩ ũndũ wa andũ acio, ũkonania hinya waku na ũtugi waku, ũkonania ũnene waku na hinya waku ũrĩa ũrĩ mũingĩ, na ũkonania tha ciaku na wega waku wothe ũkamakinyĩria. Ithuĩ ta kanitha nĩ tũkĩte mahana ta andũ merũhĩrio kĩrĩgĩrĩro kĩrĩgĩrĩro, na nĩgetha Ngai Ithe witũ makiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ matigathiĩ mena kĩũria, no mathiĩ mamenyete atĩ wĩ Ngai ũtũraga, wĩ Ngai mwene hinya wothe, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania.